Tuko live? Okay. Haya. Ndakwa tũbebe tũu tũhana wega maĩ Ngai. Tũthakaĩ. Nĩ wona ngirini ũkona mbembe ĩyo nĩ ĩgũciara wega. Tanjĩra mũgũnda ũcio, tanjĩra mũgũnda ũcio ũhandĩte mbembe kuma bara-inĩ. Mbembe yarĩ na njiaru ĩ, Tanjĩra ũhandĩte kuma harĩa barabara-inĩ Eh. nginya kĩanda. Na andũ aya mararĩa mbembe thaa ici rĩ, mamenyete atĩa mekũhanda rĩ tondũ andũ aingĩ mena mbembe. Ũndũ ũcio nĩ ũramakia mũno. Hiyo kitu inanishtua sana. Arĩa makoragwo me thĩinĩ wa roho. Nawe ũkĩnjĩra wĩ thĩinĩ wa roho. Oh. Ti wa Ikara wĩ mbembe. thĩinĩ wa Ti wa mbembe. Ti roho wa mbembe. Ah, no niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa ndice nĩ mbembe icio ũrĩa ciakũra ma. Ngai. Tũnyamũ tũratigire tũigana ũũ. Mweri ũmwe peke yake. Just one month. Katũimire gũkũ rĩ. Mũndũ ũcio ekũgetha mbembe nyingĩ. Na ihana ngirini, yani mbembe ĩyo nĩ hũnu na nĩ noru. Yaani niĩ njugaga atĩrĩrĩ, nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ. Arabu ici ciake nĩ ta arahũrire ndawa. Ithuĩ ndĩrona kũndũ kũngĩ mbembe nĩ ndĩe nĩ igunyũ. Ici ciake ta itahutĩtio nĩ Njugaga igunyũ. atĩrĩrĩ, nĩwona ũtonga? Ũtonga ũkoraga hakiri cia mũndũ. Tondũ mũndũ ũcio ũngĩrura handũ hau no hahandwo mbembe haume mbembe ndũngĩtĩkĩrie. Ndakwĩra. Ma ndũngĩtĩkĩrie. Ĩĩ. Rĩrĩa twokaga, Ah. ndũngĩtĩkĩria handũ hau no haume mbembe. He. Unaona mbembe ciake ciakorwo nĩ mbura thĩ wĩ. Ndakwĩra. Rĩu ekũrĩa mbembe. Na mũhĩa. Ũyũ nĩ Mũhĩa, mũhĩa githĩ ti gũcogama. Ĩĩ nĩ mũhĩa. Anyway, Millet nĩ? millet nĩ ũtathĩĩtwo. Nĩ wathĩo? Tiga kũhenia tiguo. Mũhĩa nĩ sorghum. Mũhĩa ĩtagwo sorghum. Millet nĩ saizo. Ti saizo? Athĩo. Millet millet nĩ rĩrĩ, wĩtagwo ũgĩmbĩ nĩ ũgĩmbĩ. Ũgĩmbĩ. Ai, wapendwa mũtũire kwa andũ aitũ. Ah, Januari tiyo ĩno rĩu tũtigagĩcokereria. We are back officially. Ĩĩ, na Ngai nĩ agĩtũgitĩrĩte na agatũmenyerera. Hakwa nĩ angitĩrĩte na akamenyerera, ndikũruta mawĩra mene tondũ wega mũndũ akaruta wĩra wake. Nĩ angitĩrĩte akamenyerera, akahe gĩkeno, akahe riri, akahe thayũ, akahe mwaka ũngĩ na akanjĩrĩra muoyo na ndithanganĩtie. No korwo nĩ ũthanganĩtie njoke ngũrutĩre ũira. Nĩ wĩra ndute wakwa. Ĩĩ. No ũguo wothe wauga. Eh, ona taguo. Exactly. O ũguo wothe wauga. Ĩĩ. Niĩ ndigongerera nduta ndute. Ĩĩ. Anyway, Ngai nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Karibu sana, Happy New Year. Happy New Year, sir. Tũtirĩ tũroka gũkũ kũmerĩra Happy New Year gũkũ. Happy New Year. Na Gladys Maina reke ngwĩre mena Penina Benjamin nĩ mekũmenya nĩ tũroka. Ona mũndũ ũyũ twaririe nĩ wa ũkĩ. Tondũ Gladys Maina nginya nĩ ekũni inbox ĩte akanjũria mũroka thaa cigana. Nĩ ũiguaga die heart. To, Kaigĩcenjia thauti. Ũcio nĩ mauma. Eh, sawa. Ũcio nĩ mauma. Ona ngwĩci ũngĩrora mbica yakwa mwĩroreri rĩ, ta rora nĩkĩ kĩ hau thutha. Ũngĩrora thumbnail yakwa nĩ ũkuona hau thutha nĩkĩ kĩho. Niĩ ndirĩ mũkĩgu. Ũngĩthomera group of schools ona wĩingatwo handũ ũtigaga wauma na identity yaho. Ũngĩenda cimani na ũgate mũndũ arutĩre wĩra wake ngarigwo atĩrĩrĩ. Nĩma kũringana na mathaa ũrĩa matũteng'eretie rĩ, hau no tũra tũhũthie time. By the way nĩ tene. Nĩ tondũ ũragĩcokera wĩira na noguo o ũguo waya noguo noguo ingĩacokera. Ngwĩraga guka witũ ahonoka rĩ, augaga ona mũndũ wothe akamwĩra nginya arĩa ũkũrĩu ũkĩrĩ onake. Rĩu ma agiaga andũ eciria nĩ mũndũ wothe wahonoka. Guka wanyu ahonoka Ĩĩ. na ahonokire mũkũrũ. Ĩĩ. Ambire akĩona ambe athiũrũke thĩ yothe. Yothe agathiĩ kwa mwathani, agathiĩ kwa Ngai akũra. Eh. Koguo ndarĩ kĩndũ nĩ anyuĩte njohi. Atumia thiĩ rĩ. Rĩu ũmenye athire rĩrĩa mũkũrũ, kũngĩrwo atĩ rukia Yesu ndangĩrũga, kũngĩtuĩka nĩ kũrathio mission ndangĩthiĩ. Na andũ mena mĩtugo ya kũnengera mwathani mĩĩrĩ mĩnogu. Nda mũndũ ahonokete ndĩ mũnini. Ngai Ngai nĩakorwo na thĩna mũingĩ. Wakuonoka ahonokete No no nyonaga ta imagine mũraika wa guka. Ithe ndarĩ na kĩbarũa kĩritũ mũno. Akinyire mũnogu akĩra mwathani. "Eh, tondũ mwathani, eh." amũbundithie nginya Bibilia, Imagine, mwathani nĩ ahonoka finally. amũbundithie nginya mawatho, maathani 10, Twang'ang'ana ndaranyita. twang'ang'ana nginya gũtha 70 atahonokete. Akeragwo cokera ũũ, ndũkanaiye, ndaranyita. Ĩĩ. Eh? Ta igua rĩrĩa nĩ ũkĩmbara tene niĩ nduĩtwo guka ũcio. Of course angĩkorwo nĩ guka wanyu rĩ, na kwanyu nĩwe first born rĩ, of course we nĩwe mũtuo. Nona andũ aya mathabu mao mameka meka mathabu mao Ah, mũno. gwitũ ti first born nĩ second born. Maya mathabu mekagwo Eh, haraka nĩ haraka. second born Haraka tiga haraka. Ĩĩ. Hesabu ya haraka haraka. Niĩ gwitũ nĩ second born mũtikanjĩte. Mũndũ atũgĩe mũtuo. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu koguo rĩ akĩona mũndũ ekũrĩhwo kamwĩra ũkĩrĩ onake rĩu ngarigwo keciria andũ othe nĩ mahonoka. Nĩ kũingĩrwo nĩ kiugo. Na ndĩroka mĩaka 76. Ĩ ũira. Eh? Arutagĩra mũndũ wothe ũira ndamenya andũ nĩ manogirio nĩ maũira. Thutha wa kuonoka na mĩaka 76. Ĩĩ. Tĩ nĩ kũnjiguĩra aranjiguĩrĩire tha. Aranjĩrire ndaraikara. Nĩ aronire ndĩratũraga kũndũ mũtondo-inĩ wa mehia, kũndũ kũriku. Aranjĩrire ndaraikara. Ĩĩ. Nĩ aroka. Ĩĩ. Mũndũ wa Ngai. Nĩ- nĩ ndĩrona ndĩiguithania nake. Na akũiguithia rĩu, akũiguithia nginya rĩu wĩrire. Ĩni. Atĩ kũu nĩ kũũru. Ĩĩ. Ti korwo nĩ ndoĩ ingĩahonokete ndĩ mũnini. Rĩu rĩ. No rĩu wega waku nĩ atĩrĩrĩ. Ĩĩ. We wĩna mũndũ agĩkuonirie gacĩra gukanyu akũhunjĩirie. Nĩguo. Na ũkĩhonoka no rĩu we ndũrĩ na maũndũ maingĩ. No ngĩtindania na hunjia ndwĩhagia. Tondũ onaga ta mekũmenya. Exactly. Niĩ nĩ Ngai ndĩtigagĩra atĩ ahunjie. Niĩ ndĩtigagĩra Ngai tondũ Ngai nĩwe wonaga mũno. Nĩ mũhunjia ta ndarĩ haha ndangĩmenya. No Ngai. Tũragwo atĩrĩrĩ. Ndigwaria. Geria Ĩĩ. kwenda Ngai Ĩĩ. nĩ gwĩtigĩra mehia. Ĩĩ. Ha nakuo kũrĩra ngoma. Kwenda Ngai. Very good. Ah, ndũ eh kĩu nĩ wagĩa. Kũrĩra ngoma nĩ kwenda Ngai. Wenda Ngai nĩ worĩra ngoma. Ĩĩ. Rĩu thank you mũno makĩria na karibuni sana. Penina Benjamin, rĩu tigana na ithuĩ arĩa makorire thaa marokire thaa 1 na arĩa mathire thaa 10 marĩhirwo ũndũ ũmwe. Ngwĩciria na Penina nĩ hĩndĩ yahonokire. 75 nĩ hĩndĩ yahonokire. Statement ĩyo rĩ. Tora statement ĩyo ndaikarĩte mũno kuma honoka. Thank you mũno Terry Nyakanyaka, Gladys Maina, Honorable Blessed na Regina David Diego Kopemu, Alice Wanjeri, Trufena Shiro. Karibuni sana. Nĩ twacera na ithuĩ ũndũ ũrĩa watũmakia nĩ atĩ mbembe ĩrĩa ĩ thutha witũ he yana ndikane gatumani no ati gatumani we. Gatumani ka mĩeri 4. Gatumani he ũndũ karekagĩra thĩ. Ĩno rĩ. Ĩĩ. Ĩno ngwĩciria ona mwene nĩ mũhoi. He. Tondũ mbembe ĩyo rĩti mbembe hana ngirini. Rĩti ĩrĩa yakũra nayo rĩ, iko juu sana. Na twara andũ by the way magũre mĩgũnda marime makona tarĩ itherũ. Mũhunjia ithe ndoigĩte nĩ ekũrĩma gũkũ. Rĩu angĩoka one mbembe ĩno. Angĩaugire haha nĩ ngũrĩma. Nĩ ngũrĩma. Auma ngĩti-inĩ. Anyway, Ngai nĩ mwĩhokeku. Karibu sana anyway, New Year. Thank you so much. Ĩĩ. Andũ a Ngai mũrĩ ega, niĩ njĩtagwo Maina wa Maryland. Yes. Ndirĩ ndĩracenjia rĩtwa, ndĩ mũthuri mwĩhoreri, ndirĩ maũndũ maingĩ. Na rĩu Ngai nĩ agĩtwendete na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mwaka mwerũ Nĩguo. na kwambĩrĩria wega. Yes. Ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ atĩ ũmũthĩ kĩroko nĩrĩo ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, kaĩ January ĩkoragwo ĩ ndaihu gũkĩra mĩeri ĩrĩa ĩngĩ? Nĩkĩ? Kuma rĩrĩa twainũkire Christmas tũgĩikara gĩcagi anga wiki cigana, tũgĩũka Nairobi, tũgĩcokia ciana thukuru ndĩrathira. January ndĩrathira. Ndarigwo atĩ kaĩ ĩkoragwo ĩ ndaihu. Niĩ ndĩrona ĩ nguhĩ mũno. Niĩ ndĩrona ĩ ndaihu. No andũ arĩa me kwa Ngai matukũ mathiaga kawaida. Nĩ njĩra mĩ ũrenda kuona ndikuga ũguo ndikũria ũguo ũrenda kũũria, ũrenda njũrie ũguo ndikũria. Andũ arĩa me kwa Ngai matukũ mathiaga o kawaida, gũtirĩ mwaka ũteng'eraga gũkĩra ũrĩa ũngĩ na gũtirĩ ũnyihaga gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Wega nĩ atĩ ithuothe twĩ ciana cia Ngai. Yes. Anyway, so karibuni sana anyway. Rĩu Na, arĩa makĩrĩ kũrĩa mwena wa America, America yes. Germany, Britain, Australia, Australia, Kũrĩa Tokyo, Turkey, Turkey, Denmark, Canada, Denmark, Sweden, Switzerland, kũu guothe Israel, Egypt, Cairo, kũrĩa South ĩndĩ Africa. gũkoragwo na mabũrũri maigana by the way ngurie. Othe ndiũĩ. Mothe ndimoĩ. Nĩ makinyuĩkana? Angĩkorwo Africa me 55 rĩ. Oh, Africa. Na kwa Na mothe ma Africa nĩ ũmoĩ? Ma Africa mothe nĩ ũmoĩ? Ah, Niĩ Ũmenye ndũkauge ndigakwĩre ũtarĩ. Nĩ ũmoĩ? atĩ ndĩkwenda kwa nĩ 55 no ngũita moĩ. Kũu nĩ ũmoĩ? No ngwĩre 55 na ndimoĩ. Okay. Rĩu Sawa. mbura he mbura ti muone ngĩgwethera mothe. Haiya, no ndĩmĩigĩre metha igũrũ. Ũmagwete mothe, ũhĩtie wahĩtia ũmwe. Ĩthiĩ. Na ũcoke ũige thimũ ũkumegetie ũguo ndũkambie kũrora kĩrandĩkĩrwo hau. Ĩĩ. Angĩkorwo nginya national anthem ingĩkorwo ina ibuku tũkũhe mbura ndũngĩina national anthem rĩ. Ikare. Kana Lotte Pledge, ona ingĩkorwo uge Lotte Pledge ikũhe mbura Nĩngwĩgũrĩra, nĩngwĩgũrĩra. Njĩra njuge igũrũ rĩa mwathani. Nginya Lotte Pledge ndũngiuga Lotte Pledge. Niĩ ndimenyaga maũndũ makwa Ngai, njĩra njuge igũrũ rĩa mwathani. Rĩu ndigũkwĩra. Ũngiuga Lotte Pledge. Lotte Pledge yarĩ yakĩ? I pledge my loyalty to the President and the nation of Kenya, my readiness and duty to defend the nation of Kenya, my readiness and broti maguta maguta. Anyway, Ngai nĩ mwĩhokeku. Maũndũ macio tigana namo. No na kĩrĩa ũtoĩ, he kahĩĩ keho gacokagio nginya ũhoro wa mapresident mothe. Gathiĩ. Rĩu kĩu no kahotane mburoti gakunĩkirwo. Kenya rĩ, ndũngĩcaini. Gũkarĩ genius. Ndũngĩcaini wĩ mwana. No nĩ angĩ akĩenda kũĩ outshine ta borithi nĩ na mũcinga na ti borithi. Rĩu karigwo. Bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ andũ aingĩ ogĩ. No ũcio nake kwenda rĩrĩ. Ũcio ndekwenda kũhwo. Nĩ atwarwo kĩganjo. Ehe, nĩ atwarwo na gũkũ andũ andũ maraiya ng'ombe. Kana atwarwo Haiti. Ithuĩ tũrona atĩ gũkorwo wĩ mũborithi nĩ kaũndũ raithi. Nĩ atwarwo na gũkũ andũ maraiya, unaona bandits. Akarũa na bandits. Kana Haiti. Mũcinga arutĩte kũ? Auge nĩ gũkomborithia agakomborithagio, nĩ gũkombora agakomboraga. Ndũrĩ no wa mbica. Agatice. Ndũrĩ no wa kũhũrwo mbica tu. Ndũ. Athiĩ na gũkũ akahũre bandits. Akorwo nĩ enda gũtuĩka atestwo na nakũu. Rĩu rĩ, Yes. ithuĩ tũkĩrĩ sawa na nĩ twacera itũra rĩrĩ twarĩtigirio November nĩ twoka kũrĩng'etia na na by the way tũtigĩte gũkiura na ngano kũraura. No batoro na Ona mahuti maiganaine na ithuĩ nginya magatũkĩra rĩu. Nginya magatũkĩra. Ĩĩ. Rĩu gũkũ gũkũ nĩ gũkwenda tũtegwa na tũbũri. Ĩĩ mũndũ wĩna kagombe by the way. Nĩ ngũririkana mũrata witũ Queen Esther nĩ oigĩte nĩ egũka nĩgetha eke ũrĩa ake. Ake kiugo. Na agĩũka. Ĩĩ. Nĩ muonanire? Nĩ okire na akĩngora kwa Maridad na tũgĩkorwo na kahinda kega mũno. Ona kaba we. Na akĩnyitwo ũgeni wega mũno kwa Maridad by the way. Na we celebrated. Na agĩkora o ageni angĩ marĩ a kuma diaspora. Na tũgĩkorwo twĩna kahinda kega mũno. Na aragĩcoka kwao. Ndũĩ gũkũ nĩ gũcera. Aragĩcoka kwao. Niĩ tũtinonana. Nĩkĩo ngwĩraga he maũndũ merĩ ũkahotaga kũ differentiate. Atĩ no nginya moka magakinya Maryland. No mũndũ angĩkorwo na time atarĩ busy rĩ. Twagĩũka studio. Kũrĩa nakuo nĩ kĩgongona. Mũndũ nĩ okaga ebangĩte. Keciria aronire atĩrĩrĩ. Ndebangĩte wega aroiga ndigũthiĩ kĩgongona-inĩ moko matheri. Athiĩ abange wega oke. Ĩni athiĩ abange wega oke round 2. Ĩni koguo rĩ. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ringĩ aroiga atĩ mabũrũri nĩ 195. Nĩ angugu. Nĩ angugu na ihenya mũno. Tugothoma athomete akamenya. Ndikũ expectaga kũngungo na ihenya ũguo. Nĩ ageria. Harĩa nona itĩrĩ njina David. Ĩĩ. Nĩ ũkoragwo kwĩna wifi throughout. Oh, ĩĩ by the way. Ndanagiĩka nĩ wifi. Anyway, rĩu rĩ, ithuĩ tũtikĩrĩ na ũru by the way, na nĩndĩrona itu no rĩitĩke anytime. Anytime from now. Ĩĩ, na nĩ twagĩcokereria mwena ũyũ wa Atlanta Highway Gardens. Kĩrĩa gĩatũtũnga mwĩroreri nĩ kũmaka ndamaka. Ĩĩ, na nĩkĩo ona ndamoria rĩu korwo nĩwe ũngĩka atĩa? Ĩĩ. Ũrĩa ũngĩra thogora. Nĩwona ta indo itũ? Niĩ nĩguo ngwĩciria atĩ rĩu korwo nĩwe ũngĩka atĩa. Ĩĩ. Ikorwo wongereire thogora. Tondũ rĩu rĩ mũndũ angĩrora mbica na harĩa thutha ĩrĩa wĩkĩrĩte thumbnail rĩ Yes. nĩ ekuona nĩkĩ gĩatũma uge ũguo. Exactly. Na harĩa thutha. Yes. Na by the way, nũ ũrona nĩkĩ kĩna harĩa thutha? Ta twĩrei nĩkĩ mũrona harĩa thutha wa thumbnail ĩyo njĩkĩrĩte hau. Mbica ya mbere ĩrĩa ĩkĩrĩtwo rĩ nĩkĩ Ĩĩ. mũrona na hau thutha wakĩo? Ĩĩ, ta twĩrei Ĩĩ. nĩkĩ mũrona. Tuone kana maroka maingĩrĩte matiramba kũrora na kũrĩa mbica-inĩ na thutha. Twĩrei nĩkĩ mũrona hau. Ĩĩ. Njĩrai nĩkĩ mũrona hau thutha wa thumbnail. Ni nini hiyo mnaona hapo? Ĩĩ, nani anaona nini iko huko nyuma? Ĩĩ. Okay, no nginya ũkorwo na thimũ na thimũ na thimũ njega ĩ. Na ndũgakorwo na thimũ ta ĩno tondũ ũngĩona. No kaĩ niĩ yakwa nĩ ĩrona ti ta ĩno tondũ ĩno nĩ ĩrona. Oh. Ona ĩno nĩ ĩrona. Ĩĩ. Ĩno nĩ ĩrona. Rĩu rĩ, maĩ makĩenjwo. Ũcio nĩ ũcio nĩ ta hakiri theri. No rĩrĩa ndomenya e gũkũ nĩarona ihenya. Amenya gũkũ ĩ. Kũu nĩarona. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũkoragĩra me kũraihu. Okay. Rĩrĩa niĩ gũkũ nĩarona. Ĩĩ. Ĩĩ. Monica Wambui. Rĩnjĩrĩ onire mbembe. Ha, Monica Wambui nake ona borehole. Ĩĩ. Ĩĩ. Lucy Mũmbi ona itinga. Kĩo nake ona itinga. Ehe. We ũrona kĩ? Athwĩre kĩrĩa ũrona. Eh, Wanjiroge karibu sana. Mwina Monica Wambui na Nigeri na Lucy Mũmbi na Nina. Ona Nina e gũkũ. Na Monica Wanyoiki. Karibuni sana. Baramũrireri asante. We nĩkĩ ũrona? Hiyo mahindi wacha tu. He andũ mararora na gũkũ. Tugire thumbnail mbica ĩrĩa ya mbere Gabica karĩa waingĩra. woka gwa Barũthi wa Thayũ TV karĩa ũramba kuona ka mbere Ka kena mbere ka mbica mbere rĩ, yakwa. thutha nĩkĩ ũrona Kena thutha? mbica yakwa ndĩ wike Ĩĩ. thutha nĩkĩ ũrona? Joyce Magiri, Joyce ararora haha. Nake ũngĩ arauga atĩ ĩĩ atĩ good place ya kulima. Ĩĩ. Igue, wa Njoroge nake arauga, "Hui rũirũ kurĩte ĩ." Nĩkĩo nĩ Haha nĩ ũragio kĩũria. Monica Nyeke na waona nyinyi. Gũtirĩ kĩndũ basi mũrona. Ona mbica ĩrĩa ĩkĩra rĩ, Ĩĩ. nĩ aratuona. Rĩu reke ngwĩre, nĩwona mũndũ ũtarona haha thutha rĩu thimũ nĩyo ĩramata rĩu. Haha nĩ Ĩĩ. thimũ ĩramata rĩu. Ĩĩ. Hapa simu ndio na by the way tareke ngwĩre barũthi. Ĩĩ. Tera andũ atĩrĩrĩ, nĩgetha mangĩenda kuona clarity ya mbica ĩno ũrĩa mũndũ ekaga nĩgetha one. Ũkaga haha screen igũrũ. Ũkamba ũgatapu screen yenyewe ũkamba ũkamĩtapu nĩguo. Ĩĩ. Hau tũrĩ ũkamba ũgatapu ũkahihinya na He kara. kanyamũ kahana settings hau. Guoko kwa right. Ĩĩ. Harĩa igũrũ. Ĩĩ. Ka round. Wagakiriki rĩ. Ehe. Gagakũrehera gaskirini kangĩ he handũ handĩkĩtwo quality ũkiriki hau handĩkĩtwo quality Ehe. ũke handũ handĩkĩtwo advance Yes. wĩkĩre 720p Ehe. bas ĩkũhe mbica njega. Ĩĩ. Advanced. Na nĩ tũkũrũgama mũndũ wa Ngai ke tũrũgame tondũ ndĩrona no kure any time nake mũndũ wa kamera amenye ũrĩa ekũgucia kamera ĩyo yake Ehe. nĩgetha ahote rĩu gũtuonia mbembe na tũhote kuona nĩkĩ kĩrekĩka harĩa Ĩĩ. tondũ ndona he andũ mata oh nĩ mambia kuona. Oh, nĩ mambia kuona. Ĩĩ, ĩĩ, post ya Oh. stima, post ya stima, he mũndũ ona Ehe. he mũndũ ona post ya stima. Aca nĩ karĩa gathĩ. Nĩ gathĩ. He mũndũ ona post ya stima. Aha. Ĩĩ. O Ngai mũtikamake tondũ hena andũ matarĩ wĩra. Gucia kau no hinge. Good. Good. Yes, Rachel Kibayo iga mining. I like the green. Roti ingĩrĩ. Sam drilling, wenji wa maĩ, post ya stima. Mũndũ arona kĩrĩa arenda. Wengine kama tunatoboa maji ya Reke ndĩmonie. Ũrĩ o hau, Eh. ũrĩ o hau reke ndĩmonie. Ehera. Ndĩrenda rĩu mũrore. Rĩu ithe matirona wega. Ĩĩ no ũngĩmazumĩra rĩ. Reke njogokie haha. Ĩĩ. Nĩ marona rĩu? Nĩ marona. Reke mũndũ ũroha nyamũ ici aroha atĩa Jehova. Haya. Nĩ mũrona rĩu? Haya. Ah. Nĩ matirona wega. Good, good, good. Si hapo unaona vizuri? Rĩu mũrona kĩ? Mũrona kĩ rĩu twĩrai kĩrĩa mũrona. Eh, wanachimba maji, water drilling, Ĩĩ, kĩrori. Twĩrai rĩu kĩrĩa mũrona thaa Eh, ici. nĩkĩ mũrona? Ĩĩ. Eh. Haya. Kwĩ angĩ no mauge nĩ nyũmba ĩrahĩa. Tondũ marona ndogo. Angĩ nĩ mũhuko ũracinwo. Angĩ nĩ gĩthaka kĩrahĩa. Angĩ marona gĩthatũ. Eh? Borehole inachimbwa Turufena Shiro. Ĩĩ. Joyce Gĩthumo karibu gũkũ No nĩkuo. menye. Ĩĩ. Kũringana na history. Yes. Ũngĩkona handũ hauma ndogo ya white. Ĩĩ. Either nĩ harathĩnjwo. Aca. Nona hĩndĩ ya gũcagũra pope maingĩra nyũmba ũguo rĩ, gũtuĩka rĩrĩa mũrĩona ndogo ya hũiti yauma harĩa igũrũ, mũmenye twaiguithania. Ĩ bethe gwĩ kũndũ kũingĩ kuona tũmaũndũ ta tũu. Ĩni. Rĩu na gũkũ muona ndogo ya hũiti ũguo mũrona. Rĩu nĩ twatheria biũ macini ya kwenja maĩ. Bas. Nĩkĩ mũraigua ĩgĩka? Nĩ mũraigua thauti? Water drilling hata sauti inasema ni maji. Kabisa. Very good. Nĩ maigua. Ndĩrenda rĩu atwĩre atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno ĩno twamonagia haha rĩ, ĩkũ? Ĩha. Ĩ. Tondũ ĩhumbĩrĩtwo nĩ mbembe, ndiga no no marore wega hau mone atĩ mbembe iria tũronaga tũhana tũ ĩ nĩ twacitigĩrĩ ihana gacuba gaka haha thĩ. Gacuba gaka. Saa hizi angalia hiyo mahindi. Ĩ. Ndĩrenda ũrore mbembe ici. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, Eh? Nĩ ironekana? Ĩĩ nĩ irakĩonekana wega mũno. Bas, very good. Ndĩrenda ũrore mbembe icio. Angalia hizo mahindi. Hey. Eh, na ndagũra ũgũre thimũ njega. Korwo nĩyo. Eh. Ĩrĩkũ? Oye. Ĩno nĩ njũru nakĩ? Tarorai mbembe andũ a Ngai. Ici iria mũronaga, I think no maririkane rĩrĩ makĩona mũgũnda wĩna tũnyamũ tũramera. Nĩcio ici. Ĩĩ. No marigana makiona makarigwo nyũmba yonekaga very Kinya clear. nyũmba ndĩronekana. Ĩĩ. Nĩhinge. Ĩĩ. Na tũrĩ Atlanta by the way. Tũtirĩ Murang'a, twĩ Atlanta. Twĩ harĩa tũrarĩ o Atlanta. O harĩa tũikaraga noho tũrũgamĩte ndagĩka ĩno. Ĩĩ. Yes. Very good. Rĩu rĩ, na tũraikara thĩ. Ĩĩ. Tũrũgame. Tũrũgame. Mũhũri wa mbica ũka hau ũguo. Rĩu rĩ, Rĩu producer- kwendaga kwamba kũmonia ũguo. Yes. Nĩgetha rĩrĩ, ngĩmoria kĩũria kĩu ndamoria rĩ, korwo nĩwe ũngĩka atĩa rĩ, Ĩĩ. nĩ ta wongereire mbei. Korwo nĩ niĩ rĩ, no kuongerera mbei. Na ririkane atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩ twameraga Ĩĩ. jirani witũ rĩ, Ĩĩ. jirani rĩ, Ĩĩ. nĩ twameraga. Nĩ twamerie hena jirani Ĩĩ. tũtekũgweta nũ, Ĩĩ. no nĩ tũkamũgweta tũgĩũka Investors Day. Ĩĩ. Tũgĩcoka tũkĩmera wahĩtũka jirani ũcio ũrĩa ũngĩ arĩmĩte meroni Ĩĩ. na nĩ aragethire bĩci ya mbere. Rĩu jirani arokire ambarĩirie mũgũnda wake wothe. Ĩĩ, na nĩ wamenya nĩ arĩmĩte no thaa ici nyeki ĩrĩa ĩ kũu rĩ. Rĩu eciria ambĩrĩrie na maĩ Ĩĩ. na mbua hũrũ. Ĩĩ. Na nĩ tũrĩ kismati ya kũrigania na rĩrĩ na ndwĩka. Ndiũĩ kana wonaga ũguo. Ĩĩ, tũrĩ tũrĩhũthĩra tondũ ona ũyũ rĩ, Tũrĩhũthĩra, ĩĩ. ona ũyũ no mũrata witũ. Ithuĩ twĩ gatagatĩ handũ-inĩ ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũrĩa nĩ kũririkana haha tũkĩano inthi na reverend rĩ, nĩ atũkorire harĩa akĩrũgama harĩa tũkĩarangia mwene meroni. Ĩĩ. Kũrĩa kwĩna Yes. kũrĩa mũico kũrĩ wĩtwo meroni Ĩĩ. nyingĩ. Na tũgĩtiga hakuhĩ kũgetha. Angĩkorwo mbembe cigana ũguo ndigwĩciria kwĩ meroni ndigaru kũu. Ndigwĩciria no anga phase 2. Nĩ matũrĩka maĩ. Kana nĩguo yagamba? Eh. Bas. No anga phase 2. Ehe. Yes. Ehe. Rĩu koguo rĩ, Mm. gũkũ nĩkuo twetaga Atlanta andũ a Ngai, gũkũ ingĩingĩra haha rungu mũtingĩnyona. Nĩ Kũndũ gũkũ nĩ kũnoru. nĩ kanyeki ka hay. Ĩĩ, nĩ ngwĩciria mona mbembe ĩyo kũndũ gũkũ nĩ kũnoru na tarĩu ona tiga itangĩhota gũkuhĩrĩria harĩa nĩ mahuti maya rĩ, he mbembe ĩ haha igana hĩndĩ gũkĩire. Nona mbembe ĩ haha ũguo? Ĩĩ. Rĩu ũreciria mũndũ ekũigua na arĩ korwo ma nĩekĩte mathabu atwĩre ahande gũkũ ĩ, nĩ kũngĩhana ũguo? Kana rĩrĩ, Ĩĩ. ĩko twambĩte kũrĩma tũhande mbembe tũmererie kũhana mbembe ici hana ũũ. Ah, Kana tũmwĩre atĩrĩrĩ, atũhandĩre Tukagayana. Nĩ, kana tũhe wĩra arĩa mahandire iria moke marĩme gũkũ. Ihi, tũtikũmahe na reke ndĩmahe arĩ niĩ ndĩmahe wĩra moke marĩme gũkũ na mahande tũcoke tũgayane nawe tondũ hau ndakũigua ha kũmahe wĩra hau nĩ ũkũhũra we ũkenda gũkĩgethwo. Kĩrĩa ciagethwo rĩ, nĩwona kĩwanja kĩa Reverend Kevas? Ĩĩ. Nĩwona kĩa kĩa Ngaruiya? Ĩĩ. Nĩwona kĩa mũthuri ũyũ ũngĩ? Ĩĩ. Icio nĩwe ũgakua cingĩtigana nacio. Ah, okay. Yes. Ũgĩikare ũguo. Ĩĩ. Ũikare ũguo. Ona hena irenge. Atĩ wa mũyũ wĩkũ ũtũtetere tũtikongererwo mbei. Atĩrĩrĩ, rĩu ona ndirona ta bata tũgũtiga tũkĩendia phase 2. Is there a need of selling phase 2? Phase 2 is out of order. Ndĩrendio by the way. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya, gũkũ ũtigĩte plot cigana? Gũkũ na plot 13. 13 Tondũ rĩrĩ, plots, eh. cituĩkire 13 tondũ tugire atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Njĩrire Tabitha yothe ĩtarĩhĩirwo rĩ Ĩĩ. ya kũigithio rĩ Ĩĩ. ambe ũmĩtue vacant. Kũrĩ andũ maigithirie na matiaririe, Ĩĩ. twacitua vacant, completely vacant. Rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ Ĩĩ. arĩa othe maretagĩra phase 2 phase 2 ndĩrendio. Phase 2 ndĩrendio Rũgano nĩ rwathirĩra ha? hau. Ĩĩ. Ũhoro wa phase 2 Phase 2 twarĩkania nayo. Tũrĩa twarĩkania nayo. O rĩrĩa maĩ maya twakora makĩenjwo Phase 2 out. No tweherie phase Rũu 2 nĩ rwathira. Tondũ rĩu terms nĩ ciacenjia automatically. Tũtingĩendia project ĩno yothe ĩgathira. Ciana citũ igatũragia kaĩ mwekaga atĩa. Na nĩ wega njĩrage andũ hĩndĩ ĩrĩa waigua twagweta fununu ya kĩndũ kĩroka, ta rĩu twaigua twagwetire ũhoro wa jirani ũyũ, mũndũ ndangĩoire ũndũ ũcio serious. Na reke ngwĩre barũthi ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũrĩa ũngenagia na ithuĩ rĩ, nĩ atĩ andũ aya tũmeragĩra maũndũ ũrĩa mahana. He mũndũ njiguire wera Ngai tũgĩũka wamwĩra atĩrĩrĩ, nĩwona niĩ ingĩkorwo tũrendia project hakuhĩ na ha cibũ, ngwĩraga twĩ hakuhĩ na gwa cibũ. That is it. Akorwo nĩ thukuru, ngwĩra nĩ thukuru, nĩgetha rĩrĩa ũkauma kũrĩa ũkauma rĩ, kĩrĩa ndakwĩragĩra rĩ, Nĩkĩo ũgakora. Nĩkĩo ũgakora. Na nĩũĩ nĩkĩ? Yes. Tondũ mũndũ ũyũ no age mũndũ angĩtũma. We nĩwe maitho make. Koguo kĩrĩa ũkũmwĩra wamũhenia nĩ wamũhenia. Wamwĩra wamũhenia. No wamwĩra ma kĩrĩa agoka nĩkĩo agako. Ĩĩ, nĩkĩo agakora. Nĩkĩo agakora. Ithuĩ twamwĩrĩire. Niĩ ona nĩ tha ndĩraigua. Tondũ makũrũ nĩ hĩndĩ tũrarugũria mũgũnda ũyũ. Korwo nĩ hĩndĩ. Ona Ngai etha atĩ Ona wamwĩra ngĩmũtetera. Mũtingĩateithĩka. Na ndĩoka. Ndĩoka ndagĩtwo. Ndagĩtwo. Na nĩ wega wamwĩra amenye tondũ nĩ ũmwe wa arĩa marĩ gũkũ. Amenye atĩ the moment maĩ maya menjwo na njirani ũyũ aingĩra haha, gũkũ nĩ gwacenjia. Gũkũ nĩ gwacenjia na maũndũ nĩ macenjia. Ũguo na mbembe ĩno yahana ngirini. Definitely gũkũ nĩ gwacenjia. Tondũ he ũndũ ũmwe nyamũ ici cia tũcommunicatĩra atĩ kũndũ gũkũ nĩ productive. Na nĩ fertile. No kũhote kũruta irio. Na ti irio rĩu cia gũkwĩrĩra kũrĩa twamũrĩkaga na kamera oro kũu atĩ kũrarĩmwo. Ici irio haha. Ona korwo mwene yuma kũ ingĩamwĩra ndinĩrie mbembe ta igĩrĩ ũguo kana ithano, ona kaba ndĩcigũre ndurwo. Mũndũ tũrugwo irio cia nda. Rĩu rĩ, No rĩu ona kĩrĩa kĩrangenia nĩ tondũ rĩrĩ, nĩkĩ aregire kũgiritania mbembe ciake na rũgiri rwitũ? Tondũ hena mũtaro enjete hau, nĩgetha tũtikamũgie. Hena mũtaro. Ĩ tondũ rĩrĩ, nĩ ũngĩakora mbembe ĩmwe ĩng'arĩte ũguo nĩ rũhuho. Rĩmwe itoka ciĩkaga atĩrĩrĩ, ona no harĩa maconokaga gwĩkĩra rũthingo rwa ihiga na thitima, matirega kũgio nĩ athĩni. Kũmaka mũno ngorete nĩ ithuĩ itonga. Rĩu rĩ, ngwĩciria ithuĩ Ngai nĩatwendete. Tondũ twĩraga andũ a Ngai ũrĩa ground ĩhana. Na ona mũndũ e mũgeni oka gũkũ, ũguo nĩguo okaga agakora. Rĩu tondũ andũ aya matiũĩ Atlanta Highway Gardens rĩ, tũhe geography. Geography, geography, geography. Yes, na tondũ ona mũndũ ta Waitrose World nĩ hĩndĩ erorera gũkũ, ndarĩ ona gũkũ nĩ kũ, gũkũ nĩ kũ, Atlanta nĩ kũ? Ta matarĩrie, ta matarĩrie. Tondũ nĩ njũĩ. Rĩu rĩ, wa mbere, na ndona ngari ĩrahĩtũka haha, twĩ bara-inĩ. Tũ, yani tũkomeire bara, mũgũnda ũyũ ũhutĩtie bara. Ya rami. Ĩĩ, ti ya maramu. Jirani witũ rĩ, nĩ maĩ arenja. Na ti jirani mũhũthũ nĩ twakwĩrire, no twendaga gũtiga tũkeneire maũndũ mangĩ haha rĩera-inĩ. Na ambĩte kũrĩma, ngwĩciria areka mathabu arona atĩrĩrĩ, reke nje maĩ nĩgetha ahote kũrĩma. Tondũ ndĩrerire andũ ona kũrĩa nĩmaga, ũtarĩ maĩ ndũngĩhota kũrĩma. Na maĩ ma kũrĩma no wenjire. Na tena rĩ, ũguo aroneka rĩ, ũyũ nĩ ũrĩmi commercial. That is it. Na si eka tano. Ndũngĩenjera maĩ eka igĩrĩ ithatũ. Hapana. Ni shamba kubwa. No tũtagwetaga marĩtwa mĩtandao-inĩ. Nĩ tũtigakĩohwo. That is it. Yes, thiĩ na mbere. Rĩu rĩ, ndamba ndoiga tũhutĩtie bara. Bara ĩno woimĩra nayo ĩgũthiĩ harĩa Kajiado yambĩrĩirie taũni. Hau nĩho ĩkumĩrĩra. Wauma hau ũingĩre Isinya, wauma hau ũingĩre Gĩtengera, wauma hau ndwagĩkinya Nairobi. Ũguo nĩguo kũhana. Koguo ũkuma gwitũ studio wĩra migũrũ, Wĩra migũrũ. Ũke Gĩtengera wĩra migũrũ, Isinya wĩra migũrũ, junction ĩrĩa ya kũingĩra na haha wĩra migũrũ, na harĩa ũkũingĩra tĩri-inĩ nĩ kũingĩra mũgũnda-inĩ witũ. Koguo ũroka wĩra migũrũ. Ona mũgũnda ũkomeire o rami. That is it. Kũu nĩkuo tũrĩ. Tũgwĩtaga Atlanta Highway Gardens, Kajiado. Sawa sawa. Twendagia mbeca cigana? 807, eh? 670. Rĩu haki ciakwa nĩ cikũnjĩraga rĩrĩ. Ũrĩa tũngĩendia rĩu ũmũthĩ. Ũrĩa tũngĩendia phase 2. Ũrĩa tũngĩendia phase 2. Nĩ 670,000. Na mwĩna bahati mũno atĩ mburoti icio 13 itigarĩte, because otherwise bei ya phase 2 850 870 nĩyo tũngĩendia nayo mburoti icio itigarĩte. But because we are honest na tũtingĩenda mũndũ aigue ruo atĩ tondũ ndonete project ĩno, nĩkĩo tũkwendia mburoti icio 13 itigarĩte thĩinĩ wa phase 1. In fact, phase 2 tũtikwamba kũmĩendia, wayo wamba wakinya hau. Koguo ingĩona andũ 13 Kana ona andũ igana ũna mekũhota kũgũra mburoti icio ithire with 670, hiyo maneno no imeisha. Arĩa othe mũretagĩrĩra phase 2 yũke nĩgetha mũgũre, kũringana na itũra rĩrĩa rĩrathiĩ, nĩ twamba kũrũgamia wendia wothe kuma na ndagĩka ĩyo. Nĩ twarũgamia wendia wa phase, Atlanta phase 2, until further notice. Atlanta phase 2, until further notice. Nĩ yamba kũrũgamio, koguo twarĩkia ici 13 tunaondoka. Haya, arĩa no korwo makĩenda gũthiĩ na mbere makĩbukagwo tũgĩthiaga na mbere rĩ, namba nĩ 0798 008 008. Namba ĩyo nĩ ya baruthi. Nĩ tũgũthĩra namba yaku. 0798 008 008. Ũkorwo ũgĩtia map, ũkorwo ũgĩtũmĩrwo na ũkorwo ũgĩcagũra mburoti. Itũra rĩrĩ rĩtagwo atĩa? Atlanta Highway Gardens. Macuru. Macuru. Na rĩrĩ thĩinĩ nginya wa ngũgũ. Atĩrĩrĩ, project ĩno ĩ thĩinĩ wa Google. Ĩ nginya thĩinĩ wa ngũgũ. Koguo no ngĩoya pini ĩgũkũrehe nginya gũkũ na Ona ũtegũtũmĩra ũtegũtinda thimũ. ũkĩhũra thimũ kwa marirandi ũtĩ ũrehwo kana ũtũmane, no ũingĩre thĩinĩ wa ngũgũ na ũke nginya oro haha. Nĩ ngũkwĩra, he mũndũ ũmwe wekire ũguo, ngĩmũikĩria, ngĩmwĩra ingĩra online, ingĩra Google, caria pini, yamũrehire nginya gũkũ, na nĩ ũmwe wa arĩa maingĩrie Ona VIP. kĩũria nĩ kĩmwe. Oire mburoti cigana? Rĩu we kuga ndagweta VIP rĩ. Na no ti kũrehwo arehirwo. Okire na ngũgũ pini nginya ground. Wike kwanza kana Akinya mũthuri. ground. Ona kĩrĩa onire, agĩthiĩ aingĩrĩte VIP. Na mokire na mũthuri wake. Wow. Akĩnjĩra tũtũmĩre pini ĩyo twĩtware ithuĩ enyewe. Na akĩingĩra VIP. Kwanjĩrĩrio niĩ ngakomeire bara. Aui. Na rĩu ndagĩtigĩte maĩ makĩenjwo. Ona mbembe ici itiakinyĩte haha. By the way, good news, arĩa othe maigithĩtie thĩinĩ wa Atlanta Highway Gardens, tũkĩingĩra ngĩti-inĩ ya Atlanta ũguo, harĩa mũgũnda wa harĩa project ya Atlanta yambĩrĩirie, nĩho rori ĩno mũrona ya maĩ ĩrũgamĩte. Oh. No ĩrĩ mwena wa kwa jirani. Ndagwĩra. Kũu nĩ kwerenja maĩ. Rĩu arĩa magũrĩte harĩa ũguo rĩ. Na actually ona njũ ngĩramera, tũgũthiaga gwĩkĩra show itũ hau opposite. Marurumia kĩrori. Marurumia kĩrori kĩagamba bu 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 bu. Tuona tũcoke na mwena ũyũ wa rũgongo. Rĩu rĩ, Atlanta Highway Gardens rĩ, ĩtigĩtie mburoti 13. Na ciroka 13 nĩkĩ? Nĩ tondũ kũrĩ andũ tũretereire mũno maigithĩtie, no maraga kũigĩrĩra deposit. No menye kaba mũndũ angĩaria gũkĩra gũkira. Rĩu rĩrĩa maragĩkirire rĩ, twathiĩ tũpikĩte igana ũna ũguo, tuona iroka mburoti 13 iria itaigĩrĩirwo ona kĩ. Ona kĩ. Na rĩu nĩcio ciĩ haha. Koguo akorwo nĩ ũkwenda mburoti ĩmwe gatagatĩ ga icio 13, kĩndũ kĩa mbere nĩ twagũkũnbamĩra haha nĩ handũ prime one hahutĩtie highway, na number two, jirani ũyũ, you cannot underrate this jirani. You cannot. You cannot You underrate this cannot jirani. fathom. You cannot fathom. Rĩu koguo project itũ ĩriganĩtie na mũndũ wenja maĩ, koguo tuko na maji. Na ũndũ ũcio ũngĩ, project ĩno ĩna andũ arĩa ũiguaga ng'ũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thitima nĩyo ĩno, maĩ matũkorwo haha. Barabara nĩyo ĩno. Barabara ya rami ĩ haha. Na ndauga project ĩno ĩna andũ arĩa ũiguaga. Jirani ũcio ũngĩ nĩwe ũyũ ũrakira haha. Ĩ angĩ tũrakĩenda. Rĩu reke nguona na rĩu andũ aya matiramenya gũkũ kwĩna andũ amwe a bata mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. That nĩ is it. Gũkũ, for example, barũthi e gũkũ thĩinĩ wa project ĩno. People are coming all over the world to see me. Yes, kana ndũmenyaga wĩ wa bata thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ĩĩ. Wĩ gũkũ nawe rĩu rĩ, niĩ no njĩre andũ arĩa mothe mara invest na Atlanta Gardens atĩrĩrĩ, It's a tick. congratulations. It's a tick. It's a tick. Congratulations. Rekei ndĩmwĩre, ũngĩkagũra handũ hatarĩ thitima, horera tondũ nĩ igũka. Na cioka yambate. Ũngĩkagũra handũ maĩ matokĩte, horera tondũ nĩ mekwĩrehe mo menyewe, matigũtũmana. Rĩu rĩ, Na makinya yambate. Ũngĩkagũra handũ hatarĩ rami, rĩrĩa goka, bei no ĩkambata. Recho Kĩmaiya ndoiga gũkũ gwĩtagwo Atlanta Highway Gardens, na itũra rĩrĩ rĩtagwo Macuru. Project ĩno itũ rĩ ĩtagwo Atlanta Highway Gardens. Taũni ĩno ĩ haha ya mbere ĩretwo atĩa? Etwo Emoloro. Emororo. Emoloro. Taũni ka mbere keha getagwo Emororo, no area ĩno ĩtagwo Macuru. Good. Haya, kuna kulipa na installments. Mũndũ oiga, "I need commission." Rĩu ndiramenya atĩrĩrĩ, ti kana nĩ deposit kana nĩ commission. Haya, wendio 670,000 with a deposit of 100,000. With a deposit of 100,000. Yes. Icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri igana? 6. Very good. Yes. So ũguo nĩguo kũhana. Mũndũ ũgwĩtwo Recho Kibaya na njokera rĩngĩ kuma haha gũthiĩ harĩa harĩa junction, harĩa junction ya kũingĩra na Kajiado, it is roughly about 40 minutes. Yes. True? Yes. Haya, kuma hau gũcoka kũingĩra Isinya na gũkinya kũndũ gũgwĩtwo Gĩtengera before wĩingĩrĩte rĩu super highway, ingĩ estimate kuma Gĩtengera gũka Isinya ĩkoragwo ĩ around 15 to 20. Ũcoke ũconnect hau, gũconnect kuma Gĩtengera gũkinya junction ĩyo nĩ handũ hakuhĩ mũno makĩria, and then ũcoke ũkĩingĩre na haha. Koguo mũndũ gwĩtwo Rachel Kibaya na ĩkorwo nginya wĩ within Kenya, you can just come. Ta rĩu ũcio ũingĩrie VIP anjũrie barũthi atĩ project na ikara haha cio Kimau, anjũrie atĩ project ĩyo ĩha, ngĩmũikĩria pini we mwenyewe akĩrehe na mũthuri. Ĩĩ, na akĩingĩra VIP. Rĩu rĩ, mũndũ ũkwenda broti gũkũ Atlanta rĩ, it is very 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 simple. Na ngwĩciria countdown rĩ, ĩrathiĩ na mbere. Uga nĩ 13 ciuma 13, they are 12 13 now. plus, yeah. Tondũ nĩ ndona kuma obici makiuga plot number 147 ndĩkendio. Oh, 147. Ĩĩ. Okay. Yuma ngurubu-inĩ nĩ ndathikana. All right. Koguo countdown nĩ tũrambia tũraigua ũhoro wa 12 plots. Nĩ join box yaku nĩ megũkorwo magĩũka. Namba ya barũthi nĩ 0798 008 008, na andũ matige gwĩtania namba ya barũthi. Ĩĩ, he mũndũ Tondũ ũkwandĩka 0748 Ĩni. 008 008. Ĩrĩa matete nona na thutha ya 008. 008 ĩyo matige, no ĩno ya mbere mekĩre 0721 0748, nĩ 0798 008 008. Nona nĩ kĩenda gũkĩnginyĩra rĩ, ndwĩhe mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, niĩ ngoro yakwa ĩiganagĩrwo harĩ Maina. Ĩĩ, na akaringa harĩ gĩthũri, niĩ ngoro yakwa ĩiganagĩrwo harĩ Mr. Maina, harĩ Elda. Ĩĩ, no ũkĩhũrĩre 0720 203 721, ona iwahũra no ngũgũteithia. No nĩ wega ũkĩra reverse statement yo. Ĩĩ, yes. Wacikũ ndakae kũrigwo akorwo anyita o hau, ngoro yakwa iganagĩra he Mr. Maina. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩyo mũndũ arĩ Canada na US naiganagĩra harĩ niĩ, yes. Rĩu rĩ, namba nĩ ndamũhe, 0798008008. Koguo ũka inbox akorwo nĩ ũkwenda haha na mangĩ maingĩ tũtegũtiga tũgĩgũtarĩria. Rĩu koguo broti ici 13, 12, 12. Oh, 12, 12, tondũ Yes, ĩmwe nĩ 12, yagĩthiĩ. 12, yes. Ĩmwe nĩ yathiĩ. Na bathi akorwo nĩ ũkwenda no uge thaa ici nĩgetha ũndũ ũcio tũũrĩkĩrie oro Na haha. VIP bado ĩrĩ oho, ndĩrĩrathira. Ĩĩ, hena mũndũ ũngĩona VIP? O rĩu rĩngĩ kwĩra atĩrĩrĩ, Ũreka he mũndũ ũngĩona VIP? Phase 1 na please, twaiga phase 2 tũtirendi. Phase 2 yambĩtie haha thitima ici mũrona gũthiĩ ũguo. Phase 2 tũtiramba kwendia. Mũndũ wa kũingĩra VIP, hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩingĩra, no ũmwe. VIP no ĩingĩrwo nĩ mũndũ ũmwe tu. Ũrĩa ona hatirĩ hatirĩ VIP. Hatirĩ VIP. Hakuna VIP. VIP ĩrĩa ĩngĩingĩrwo nĩ ya rĩrĩ, no ũkorwo nĩ broti tofauti tofauti. Ĩĩ. No ũguo raundi ũguo rĩ, ũrakĩona ici nĩ ithatũ kando, ici nĩ ithatũ kando, icio ingĩ Aya, ĩĩ. iko namna hiyo. Ĩĩ. Ĩna he mũndũ nginya ũkuhĩrĩirie ma. Okay. Ndarĩ haraihu na maĩ ũyũ. Keguonie mũndũ ũrĩa ũkuhĩrĩirie hakuhĩ na maĩ rĩ, ũme tũkũrũmĩte haha. Oh, okay. Ũguo rĩ, ona ũyũ na ũyũ. Ĩĩ. Haya, tũkamageria hau. Haya, ĩĩ. Rĩu rĩ, rĩu tũtigĩtie broti 13 thĩinĩ wa project ĩno ya Atlanta Highway Nĩ Gardens. 12. Broti 12, ĩmwe nĩ yathiĩ. Tũtigĩtie broti 12 thĩinĩ wa Atlanta Highway Gardens. Gũkũ gwĩtagwo Mashuru na nĩ Kajiado County. Na Kajiado County yambĩtie Gĩtengera. No wega ndĩmere ũguo. Yambĩtie Gĩtengera. Kajiado County? Ĩĩ. Aca. Yambĩtie rĩ, ona haha City Cabanas. Mwena ũyũ wa left ũyũ, wa right ũyũ kana gũkũ rĩ, ũyũ nĩ Kajiado. Oh, City Cabanas mwena wa right. No rĩu ĩgoka yunĩrĩirio Ĩgoka yunĩrĩirio ũguo ũguo. ĩingĩrĩte Gĩtengera ĩthiĩte Gĩtengera ũguo. ũguo, ĩkaingĩra. Andũ aingĩ meciria Gĩtengera ĩ Nairobi. Ĩĩ. Na nĩ tarĩ ĩkinya handũ Nairobi. Na Kajiado nĩ nene. Tondũ nginya Nairobi National Park, rũgongo. Oh, Ĩ aya. Nairobi. Ĩna mũndũ onaga ndege-inĩ? Ngong'u, Rongai, Gĩthĩria, Emari, Loitoktok, Namanga. Ciothe Kiserian guothe rĩ, kũrĩ thĩinĩ wa Kajiado County. Okay. Yes. Rĩu koguo ũguo nĩguo kũhana. We woka thaa ici ũngĩrũthĩrĩria harĩa nĩ ũkuona maĩ marenjwo haha, ũngĩrũthĩrĩria hau nĩ ũkuona ngari ya kwenja maĩ. Yes, ukiangalia hapo andũ acio me busy makĩenja maĩ, na hau nĩho mũgũnda witũ ũrĩ. Ngwĩciria nĩ ũrona itingĩ cia marirandi. Ikĩngĩ cia marirandi nĩ ũraciona. Ironekana wega mũno Hau nĩ by the way. ũgũciona ikĩngĩ cia marirandi. Citurumĩtwo ũguo. Ĩĩ. Rĩu koguo rĩ, na ngĩti itũ ĩ ha? Ngĩti itũ ĩ rĩrĩ, ngĩti itũ ĩ handũ haha ũguo. Ĩ handũ haha ũguo kĩmũtĩ-inĩ kĩ hau ũguo. Good. Koguo macio nĩ maĩ. Na mbembe ticio ici jirani ũyũ witũ. Ĩĩ. Icio mũrona mbembe. Kenguonie mbembe wega. Yes, good. Ndakũtwara o mũbebe-inĩ wĩna mbembe. Ĩĩ. Ĩĩ. Rora wega. Nĩ ũkuona mũbebe wĩna mbembe hau ũguo. Rĩu icio nĩ icio mbembe iria muonaga mũgũnda. Athuri arĩa mokaga makarũgama Oh, hau. ĩĩ. Muonaga Yes. tĩri ũhana rendi Ĩĩ. na andũ marũgamĩte na indo ciĩ thĩ. Rĩu icio nĩcio mbembe iria. Na gũkũ no kũmoraga mũkona kariũa karĩte wega mũno. Ndakwĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ gwokire gũgĩcenjia. Good. Rĩu koguo mũndũ ũraigithia haha rĩ, Yes, nĩ sure bet. Nĩ wega amenye atĩ maũndũ marathiĩ macenjetie, koguo things are changing day and night. Ĩtagwo sure bet. Day and night. Yes. Good. Namba ya gwĩtia map nĩ 0798 008 008. 0798 008 008, kana yakwa ya 0720 203 721. All right. Yes. So Monica uka inbox mundu gwitwo Recho Kibaya onayo uka inbox he mundu ungi nguonete akiuretwo ndika nĩ Jane Muiruri kana nĩ mundu gwitwo riri mundu gwitwo Joyce auma gwitwo Joyce yo Joyce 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 Gĩtuto Kariũki Joyce Gĩtuto Kariũki ũka inbox twaranĩrie wa Njoroge wa Community Family TV aroiga gĩtĩngĩre nĩ Nairobi Metropolitan Barothi but not Nairobi County. Nĩ ndĩama atĩrĩrĩ, aroiga nĩ Nairobi Metropolitan na nĩngamwĩra but not Nairobi County. Oh, ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ Nairobi Metropolitan ĩkorwo ĩ within Nairobi harĩa Metropolitan. yarĩ rĩ, yarĩ hakuhĩ Kajiado, That is harĩa it. harĩa yekĩrĩirwo. Yes. No ti Nairobi County, no nĩ Nairobi Metropolitan. Ona no korwo maybe nĩ rĩthiĩ merio nĩ Nairobi County. You never know. Ĩĩ. You never know. Yes. Rĩu rĩ, namba ĩ hau 0798008008, ũka inbox thaa ici gatagatĩ ka mbũrũ ciuma 13 rĩu nĩ 12 na ĩmwe yagĩthiĩ twĩ haha. Akorwo nĩ ũkwenda ũka inbox ũtwĩre, na nĩ wega niĩ ngwĩre atĩ thitima nĩ weno, maĩ ti wa marĩa jirani, bara ti weno, main highway, tũraria ũhoro wa highway, mũgũnda witũ ũkomeire highway ũguo, jirani nĩ wĩ ũyũ. Nake secretary general rĩ, tuge tũkorwo nau Kotu. Ĩyo wa diaspora secretary general. Secretary general wetagwo wa Mũyũ. Ĩĩ. Nake secretary general rĩ, Twamũhagũra mwaka ũyũ twĩkĩre Queen Esther. Kwĩna campaign ĩrekĩrwo kwĩna by the way, ground. kwĩna campaign ĩrekĩrwo ground. Ĩrekĩrwo ground. Silently. Ya mwaria wa mũingĩ. Ĩĩ, secretary general rĩu, secretary general ũrĩa wĩho rĩ, ũtũra Nĩ wa mwaka wa bũrũri ũrĩkũ? Ũyũ wa Mũyũ nĩ Kentucky. Ti Kentucky. Kentucky nĩ KFC. Gũtirĩ bũrũri ũtagwo Kentucky nĩ ngũkũ ya KFC. Nĩ ĩtagwo Kentucky. Ĩni. Ngũkũ. Fried chicken. Gũtirĩ bũrũri ũtagwo Kentucky. Ah ah. Oh, wĩtagwo Turkey. Wĩtagwo Turkey. Ĩrĩ Turkey. Wĩtagwo Turkey. Wa Mũyũ ndarĩ Turkey we. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Aca, wa Mũyũ ndarĩ Turkey, ndarega. Rĩu Wa Mũyũ rĩ, most likely no akorirwo UK kana Germany. Kana kwĩ kĩnũngi. Rĩu rĩ, secretary general rĩ, orie kana ũmũthĩ kwĩna offer. Na niĩ Kana kwĩna offer. Na niĩ ndikwenda kwaria. Ĩĩ, we acio magũkũhũrĩra aria nao ũrĩa ũkwenda kwaria nao. Ĩĩ. Tondũ niĩ ndona acora kabica gaka rĩrĩ. Ti kana nĩ ng'ondu kana nĩ Ngwĩciria ng'ombe. ndoima serious. No ok Nĩ ũkwaria na Uniso NC. I would like to buy 5 acres for farming in the area. This is the best area for farming. In It fact, is the best. In fact, mũndũ ũrenja maĩ jirani witũ areka ũguo arĩme na mũgũnda wake ti mũnini. Haya, neighbor next. Nĩwonire system ya kũhanda meroni? Ĩĩ. Ĩhana tarĩ marenge. Kwanja ũyũ amakire mũno tondũ ndarĩ ona ũguo. Hujawahi ona vitu kama hizo. Bro, nimeona mengi. Hujawahi ona. Ah, nimeona mengi. Sikatai umeona mengi, Nimeona lakini mengi. hujaiona melon. Nimeona mengi nikakosa kuona melon. Eh. By the way, mũndũ ũcio ndagĩka auga atĩa? Auga atĩa? 5 acres. 5 acres. Hebu hebu ingia kwa inbox ya Barothi. Uka inbox. Akuelezea kitu ingine anajua. Uka inbox. Eh, ingia kwa inbox ya Barothi. Ndingĩaga ũndũ njũĩ. Ona iye kaũndũ njũĩ. Ingia kwa inbox. Rĩu koguo rĩ, ũka inbox twaranĩrie. Ati Queen alipitishwa kama chairlady. Hiyo uchaguzi ilifanywa wapi? Ndiũĩ. Na ilifanywa na nani? Tũgũcokera. Nani alifanya campaign? Rĩu rĩ, Monica Nyike ũke inbox yakwa. Yes. Haya. Rĩu ngũthiĩ kwandĩka namba haha 0798 008 008. Ĩyo nĩyo namba yaku. Atĩ ũkũnjũragia wa mũyo aroiga atĩa? Atĩ akũroiga atĩ kana ũmũthĩ nĩ kũraheanwo ng'ondu kana ng'ombe. Mũndũ ũgũka inbox yakwa rĩ, ningĩaga kĩndũ ingĩmũhe. Ona ĩka atĩrĩ, reke nguonio haha mĩtambo-inĩ tondũ corruption ti njega. Andũ mendaga kũrwo maũndũ ũtheri-inĩ. Nĩ tũmahe ofa ya ngiri 50 he mburoti icio itigarĩte 12. Thĩinĩ wa mburoti icio itigarĩte 12, tũmahe ofa ya ngiri 50. Per person. Per person buying. Yes. Na deposit nĩ 100,000. Waiga 100 ũgatũmĩrwo rĩthiti ya 150. Balance ũkarĩa mĩrĩo 6. Harĩ mburoti icio ciatigara 12. Deposit nĩ 100,000 na nĩ wehererio ciringi 50,000 nĩ chairman. Share, share. Nĩ chairman. Nĩ share, chairman. 50,000 off kũrĩ mburoti icio itigarĩte cia phase 1. Noguo nĩguo tũgũkorwo tũkĩhinga phase 1, phase 2 ndĩrendio. Phase 2 closed. Nĩ Ĩyo X. ndĩrendio. Ĩyo nĩ X. Koguo arĩa metagĩra phase 2, We are very sorry. We are very sorry. No, andũ a phase 1, congratulations. Nĩ ũndũ wa development ici ciũkĩte is a tick to you. No mũndũ agĩkĩigua no akĩenda gwetera phase 2 rĩ. Nĩetere nĩ akagũra ũrĩa tũgakorwo tũkĩendia rĩrĩa tũkendia na akorwo nĩ mĩaka 10 ĩgoka. Phase 2 for now. Ĩyo hatutauza. Koguo mũndũ akĩgũra broti igĩrĩ haha ici itigarĩte 12 rĩ, ekweherio ngiri 50. Broti igĩrĩ? Ĩmwe nĩ 50. Koguo ekweherio ngiri igana? Ngiri igana rĩmwe. Amazing. Ndũgeke ũguo mwĩroreri, o rĩu tene na ihenya ĩ. Wa mũyũ tũ nĩ agĩtete, ũyũ anga no egwĩkĩra general say, ũyũ ndangĩeherio nĩ ũyũ. Ũyũ ndangĩeherio Wa nĩ mũyũ? gĩturwa kĩu. Kwenda andũ mareka campaign nginya manjĩraga nĩ mekwenda gĩturwa kĩu. Wa mũyũ wa Kentucky. Na gĩturwa, thikĩrĩria kwanja mwaka ũyũ tũgũkora rĩrĩ, gĩturwa gĩa ciama, gĩa ciama nĩ kana cia rĩndĩ, na secretary general. Wa mũyũ wa Kentucky rĩ. Koguo andũ mambie gwĩciria cia rĩndĩ nũ. Wa mũyũ wa Kentucky rĩ. Wa mũyũ wa Kentucky. Rĩrĩ rĩtwa rĩtũmaga ũguo. Ĩni. Haya, koguo nĩ waheo discount ya ngiri mĩrongo ĩtano thĩinĩ wa mburoti icio itigarĩte 12. Koguo kĩrĩa ũgwĩka, ũgũka inbox na ihenya mũno makĩria. Ann Chris, ũka inbox ngũhere ndeto icio inbox. Nĩ twaheana ngiri 50 off kũrĩ mburoti icio itigarĩte 12 thĩinĩ wa gũkũ Atlanta Highway Gardens. Kũrenda kwambĩrĩria kura. No ithuĩ tũtiĩtigagĩra mbura watu wa Round hii ũguo. tumejipanga. Tumejipanga. Ngira guo nie. Shika hiyo na mimi nishike hii. Bas. Na rĩu ngwenda kunyua maĩ makwa. Round hii tume Round hii tumejipanga. Koguo rĩ, mũndũ ũrenda mburoti thĩinĩ wa Atlanta Highway Gardens ici itigarĩte 12, each ũrarengerwo ciringi ngiri mĩrongo ĩtano. Koguo ũgakorwo ũkĩenderio na ciringi ngiri magana matandatũ ma mĩrongo ĩrĩ. Nĩguo? Yes. So 670 you minus 50,000 ũgakorwo rĩu we wagũra 620. Na kaĩ arĩa megũkĩgwĩra ofa ĩyo nĩ mekũigua wega? Kaĩ nĩ mũkũigua Na wega? kĩu nĩkĩo kĩheo kĩa mwaka mwerũ. Gwĩtagwo kũhingũra mwaka mũndũ e strong. Tondũ hinya ũrĩa wambatagia ndege ũkũrithagia ndege. Yes. Nĩguo mĩigaga kũrĩa rĩera-inĩ. Na thank you mũno Ann Chris nĩ atũreheire customer nyingĩ mũno, arathimwo mũno makĩria. Aya, Ann Chris nĩoka? Ĩĩ, gũkũ ndamuona. Elizabeth Wachiro naye Ngoja geithĩka. ngoja ngoja. Ann Chris. Yes. Welcome back. Ah, ndirikana baba wa Ann Chris. Yes. Ah, Yes. I remember. Yes, yes. Ah. Welcome back. Hapa ni nyumbani. Yes. Yes. Mũndũ gwĩtwo Nancy Lubai, maĩ na mbembe. Yes, mbembe cia haha Na rami. maĩ namo nĩmo marĩa, thitima nayo nĩ ĩno, rami nayo nĩ ĩno. Kaĩ mũkĩendaga atĩa andũ a Ngai? That is it. Kaĩ mwendaga atĩa? Mũndũ wa meroni rĩ, wehera he jirani wĩna maĩ rĩ, mũndũ wa meroni ndarĩ hau kĩandanda. Kĩandanda. Kaĩ mwendaga atĩa? That is it. Koguo 50% off harĩ mburoti icio ciatigara twerobu. We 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 50,000 off. we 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 we. Masomo gumu. Kumbe nĩ ũraigua. Masomo hesabu gumu. Lakini tunaelewa. Tunaelewa. 50,000 off. Off. Hakuhĩ njuge 50%. Nĩ hakuhĩ nĩguo kugĩte. Na mnyeru buroga nĩ maoyaga bati makareka gũkũ makauga Atlanta Highway Gardens. Barothi araugire ĩko na 50% off. Ũkaherwo mbeca ũgathiĩ kũrĩa ũkonio tucue usema hii. Ĩni. Anyway, na twaiga phase 2, phase 2 tũtirendia. Phase 2 Phase nĩ 2 nĩ phase 2 hatirĩ. Ĩĩ. Phase 2 nĩ twamba twamba kũmĩendia. Yes. Yes. Unless mũndũ ũngĩkorwo na special interests. Special interest ta ya ũcio ũretwo Eunice na nĩyo ka inbox actually. Yes. Nĩguo tũkwanĩria nake baadaye. Arenda 5 acres. 5 acres. Ĩĩ, cia kũrĩma na ngwĩciria nĩ ona mbembe ĩrĩa ĩrahandwo gũkũ rĩ, na ngwĩciria no ndĩmũtũmĩre mbica cia kũrĩa kwa Melon, nĩ ndoete mbica. Oh. Nilikuwa nimepiga picha huku kwa Melon Yes, yes, I remember. nĩgetha we mwenyewe rĩ amenye Yes. haswa ngĩrĩma kĩ. Gũkũ nĩ kwega na nyanya, nĩ kwega na mbembe, na niĩ mbembe nĩcio ciamakia. Mimi sikuwa nafikiri huku kunaweza mea mahindi. I didn't Ona know. ũcio ũkwenda ĩka ithano. Twauma ngĩti-inĩ ũguo rĩ. Tũkĩambata ũguo rĩ, he handũ ngũkuonia kaũndũ. Oh. Ĩni. Wow. Ĩĩ. He. Haya, koguo we woka inbox nĩ ũndũ wa ĩka ithano, nĩ tũkwaranĩria nawe oro rĩu. Haya, no mũndũ ũrenda mburoti Atlanta Highway Gardens tũkĩmĩhinga mũthenya ũtarĩ haraihu. Yes. Tũtũrorete kũmĩhinga. Itigarĩte mburoti 12 na nĩ wehererio ngiri 50 thĩinĩ wa o mburoti gatagatĩ ga icio twerobu itigarĩte, koguo wagũra igĩrĩ wehereirio ngiri igana, wagũra ithatũ wehereirio ngiri 150. Koguo watũma deposit ya ciringi ngiri igana rĩmwe, automatically rĩthiti ĩrĩa ũramũkĩra nĩ ya ciringi ngiri igana rĩa mĩrongo ĩtano. Na actual barothi rĩ, ũmũthĩ no ndĩmere atĩrĩrĩ, ona deposit ĩyo tũrametia ya ngiri igana rĩmwe rĩ, ũngĩenda kũnyita mburoti yaku rĩ, Yes. nyita mburoti yaku na kĩrĩa wĩnakĩo. Alright. We ũkinyagie deposit yaku ya ngiri igana, mburoti ndĩgaie gũkũhetũka. Nĩ no ũkorwo wĩ wĩra-inĩ. No ũkorwo wĩ wĩra-inĩ. Yes. Na wĩna ngiri thate. Yeah, but iburi ũguo. No ũkorwo wĩ wĩra-inĩ na wĩna ngiri mĩrongo ĩtatũ. Yes. Cikagia ndũkahetũkwo nĩ ofa. Ũcoke wĩihũragie No baadaye. nĩ kũihũria kũihũragia baadaye. Yes. Koguo angĩkorwo wĩ haha, namba nĩ twakũhe 0798008008. Amash Baby nĩ hĩndĩ ĩyo karoria na ni wapi hapo please? Anaitwa Amash Baby ama Baby? Amash Baby. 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 Rĩu Baby twĩ kũndũ kũretwo Atlanta Highway Gardens. Yes. Twĩ kũndũ kũretwo Atlanta Highway Gardens mwena wa Machuru. Machuru ĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado. Yes. Wana uma Kitengela. Wewe shika highway ya kwenda Namanga. Yes. Na ukifika Namanga si unaingia Tanzania. Yes. Lakini hutafika huko. Kabla ufike Kajiado rĩ, on your left side. Actually from Kitengela to Isinya. Yes. From Isinya hena junction ũgĩthiĩ kũingĩra Kajiado ũguo tiga kũingĩra Kajiado taũni. Aca. Wĩyune. Wĩyune mwena wa left. Ingĩra njĩra ya gũthiĩ Machuru na nĩ rami theri. Na ndũkehũgũre ikũrũka guoko kwa left. Harĩa ũrĩona Maryland rĩ. Yes. Wakinya. Actually ũkũmĩona Rami wĩ igũrũ. bara-inĩ. Rami igũrũ. Ĩĩ, rami igũrũ. Wakinya. Mburoti cia 50 by 100. Tũrendia 670,000 itigarĩte twerobu na nĩ twehererio ngiri mĩrongo ĩtano gĩta kĩheo kĩa mwaka mwerũ nĩ CEO witũ. Na andũ a Ngai, mũndũ ũrahũrire ena concern aranjũria atĩrĩrĩ, mburoti cianyu nĩ cikoragwo ci 50 by 100 cihũrĩte tondũ niĩ ndagũrire mburoti ya 50 by 100 ngĩthiĩ gũthima ngĩmaka mũno. Andũ angĩ reke ndĩmũtarĩrie. Maryland Ona an inch ũguo tũtiehagĩria. Tukisema ni 50 by 100. Ni 50 by 100. Angĩkorwo nĩ ũĩ gũthima na buti, ũke ũkuĩte. Angĩkorwo nĩ eithi nĩ eithi. Akorwo nĩ eithi nĩ eithi, ũke ũkuĩte, wĩthimĩre we mwenyewe. Oh yes. Wone tũtirĩ twetĩkĩra mũthenya ona ũmwe kũrĩra andũ ng'ũrũ. Na nĩ wageithio nĩ Jane Jaja. Jaja. Akorwo oka kũhingũrĩra mwaka gũkũ. Oiga arahingũrĩra mwaka gũkũ. Ũcio nĩ our family friend. Oh, okay. Haya, ndagithĩte nginya brother yake agĩtuo elder wa kanitha. Ona ĩndarikana haha Ruiru. Yes. Na brother ĩyo ĩngĩ yake nayo nĩ pastor. Yes. All right. Oh, yes. Okay. Nona andũ arĩa ndũgũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩ mata. Akĩrĩ acio tũtũmanaga nginya gĩ family. Ah. Yes. Very good. Ndeciria nĩ member gũkũ. Nĩ mũmemba. She must be a member here. Ndiririkana We shall wega. confirm. We shall confirm. Mũndũ njũĩ gũkũ nĩ Gladys Bata egũkũ. Yes, Gladys Maina egũkũ. Jane Muriuki, kana Jane Muriuki egũ nĩ Patience Mburu. Patience Mburu egũkũ. Ndirĩ sure kana Jane Jaje kana Jane Muriuki egũkũ. Mũndũ ũngĩ ũtarĩ gũkũ nĩ Nancy Rubae ũke gũkũ, Ann Chris ndũrĩ gũkũ, Ann Njogu ndũrĩ gũkũ. Nina ndũrĩ gũkũ, Monica Wanyoike nĩ njũĩ ndũrĩ gũkũ, Samuel Mũcoki, thank you so much, asante sana Samuel Mũcoki, wa mũyũwe gũkũ, Makuini nĩ ndĩramenya ndũrĩ gũkũ, nĩ ũgũbatara ũke, Uniso NC ũcio nĩwe ũrenda ĩka 5 nĩ oka inbox nĩ tũgũcira, Elizabeth Wacira ndĩrona te gũkũ, plot 60 kĩndũ, ndirĩ sure kana nĩwe no nĩ ndĩrona tekuo. Recho Kibaya ũka inbox tũcire mũndũ witũ nĩgetha wĩingĩre gũkũ. Jane Mũirũrĩ ũka nawe, mũndũ ũgwĩtwo Joyce Gĩtuto Kariũki ona nĩ ndĩrabatara ũke ũingĩre gũkũ, na nĩgetha ũke ũgũre kĩndũ kĩ highway-inĩ mũndũ witũ. Yes. Ũka ũgũre kĩndũ gĩkomeire highway, maĩ menja gwaku, thitima nĩ wa ĩno, majirani marĩa wĩnamo nĩ majirani matongu mena indo. Ndũkanahũthie njirani. Kwĩra namba 134. Oh! Ĩni. Ngwenda wa makĩregister. No ũngĩkorwo wĩ namba yake. No ũngĩkorwo wĩ namba yake. Ngwenda wa makĩregister. Yes. Ĩni. Na rĩu kwanza no igua nĩ twehereria ciringi 50,000 kũrĩ ũrĩa ũkwenda ũmũthĩ. Ciringi 50,000 nĩ cieherio thĩinĩ wa mburoti mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mũndũ ũkwenda, koguo ũhiũke inbox na ihenya wĩgwatĩre gaburoti. Na Gladys Bata aroria atĩrĩrĩ, kama Isinya ni karibu na boda. Isinya ni karibu na Kitengela. Sio boda. Nona waima Gitengela. Ĩni. Ũhetũkaga kĩndũ gĩtagwo Kisaju. Kisaju. Harĩa he KAG University na East Africa University. Harĩa Balozi Ridge na Kisaju 1. Wahĩtũka hau rĩ, ũgoka Isinya. Ũgoka Isinya. Na ũmenye gatagatĩ ga Gitengela na Isinya hena university ithatũ nene. Yes. By the way, yeah. Islamic University, hena East Africa University na hena KAG University. Na hena kĩganda gĩa thimiti, Yes. hena kĩganda gĩa gũthondeka cabros, na he maũndũ maingĩ mũno me gatagatĩ-inĩ kau. Maingĩ mũno, Maingĩ, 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 maingĩ Na harĩa andũ marĩmĩte bado. Yes. Niĩ na nyonaga hĩndĩ ĩmwe rĩ, Gĩtengera na Kajiado rĩ, nĩ ikanyitana. Ona nĩ kũnyitana iranyitana actually. Very soon. Nĩ kũnyitana iranyitana. Nĩ igũkorwo ikĩnyitana. Yes, koguo we ũroria kana Isinya nĩ karibu na boda. Isinya ni hapa. Ukitoka Kitengela. Yes. Anikirizi gaitheka. Naza Wanjikũ kũu nĩ kũmũĩ barothi. Ona JJ noguo aroria. Ũmũthĩ kwĩna ageni aingĩ. By the way rĩ. Tuko na wageni. Wageni ni wengi. Hata karibuni. Yes. Tunapenda wageni. Na by the way nĩ wega gũkorwo na ageni aingĩ. Rĩu nĩgetha wa mũyũ rĩ. Agĩe na andũ a gũtongoria. Agĩe na andũ mangĩmũhagũra. Na wa mũyũ wambie gwĩtia wĩtie wambie gwĩtia mbeca kwĩyandĩkithia. Rĩu rĩ, reke njĩre arĩa ithe witũ aya moke nĩ kũ gũkũ tũrĩ. Twĩ handũ hetagwo Macuru. Nĩwanyita? Na haha hetagwo Macuru rĩ, nĩ Kajiado County. Na nĩ wega, ndũĩ mũndũ aiguaga Kajiado County akona tarĩ kũndũ kũraihu. Akĩigua. Ageciri kũndũ kũraihu. No ndĩramenya atĩrĩrĩ, Nairobi County ĩnyitanĩte na Kajiado County. That is it. Yes. Agacoka akariganĩrwo Gĩtengera ĩ Kajiado County. Kajiado County. Waima Gĩtengera ũgũka Kisaju, ũingĩre Isinya. Yes. Ũtigane na junction ya kũingĩra Kajiado, ũingĩre left, ũke nginya Macuru. Yes. Na nĩ rami. Ũcoke ũkore mũgũnda witũ ũkomeire highway, ũretwo Atlanta Highway Gardens, na ti mũndũ ũgũkwĩra nĩ gwitũ nĩ ũkwĩyonera, tondũ ikenge iria ciĩ gũkũ tũhakĩte rangi wa Maryland. Na ũngĩũka ta rũciũ ũkore handũ harenjwo maĩ ũmenye nĩ wakinya. Ĩĩ, by the way, Ĩĩ. ũngĩũka ta rũciũ ũkore handũ harenjwo maĩ, wewe uko nyumbani. We uko nyumbani. Ĩĩ. Ũngĩũka ũkore kũndũ kwĩna mbembe thaka na nyũmba thaka. Yes. Wĩ atĩ nĩ wakinya Atlanta. Ĩĩ. Yes. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ tũrendia 670,000, ũkaruta deposit ya 100,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Andũ arĩa makoragwo kũrĩa Gulf, gaka nĩ kanya nĩ kanyamũ kega kanyu ga kũigithia, nĩ mũkũhota kũrĩha. We wĩ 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 kũrĩa Gulf, nĩ mugaga rĩmwe tũtimũrehage tũ project twanyu, gaka no ũhote gwĩkinyĩria. Na barothi, nyũmĩrĩrie andũ arĩa othe monaga mburoti ikĩgũrwo mageciria matingĩhota. Tondũ kwĩna andũ monaga cikĩgũrwo makauga, "Niĩ no nyende Ngai ahe mbeca." Niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, mbere ya wambĩrĩirie kũgũra rĩ, Ngai ambaga kuona wendi wa ngoro yaku. Very true. Wona ona wendi wa ngoro yaku rĩ, etagĩrĩra ũkinyũkie ikinya rĩa wĩtĩkio, then he takes over. Oh yes. Yes, nĩ andũ aingĩ mũno, barothi, na nĩnjũĩ no marutĩre wĩira. Amwe ona magũrĩte gũkũ Atlanta, mũndũ 670, nĩ ngũhota aigĩra deposit, ona mĩeri 6 ndĩthiraga. Akĩrĩ mĩeri 3 rĩ, ũkauga mũndũ ũcio nĩarĩkia kũrĩha Ona mburoti nĩ yake. mĩeri 6 nĩ mĩingĩ kũigĩrĩra mbeca icio. Ona agakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndiũĩ mbeca kũrĩa Ngai ciraumire, no Ngai nĩ araheire. Oh yes. Andũ a Ngai, angĩkorwo nĩ wendaga kũgĩa mburoti, tiga gwĩtigagĩra kũgeria. Take a step of faith. Make a step of faith. We wĩkĩrĩra deposit, omba Mungu. Niĩ ũguo nĩguo nyonaga. Na nĩ ũndũ wa ageni acio othe mekuo mũthenya wa ũmũthĩ, CEO witũ nĩ aheana 50,000 off harĩ mburoti 12. Nĩ ehereria andũ 50,000 nĩ ũndũ wa ageni acio mekuo mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa marakaribicwo nĩ arĩa magũrĩte gũkũ. Patience Mburu, ndakwĩra nĩ mũgũri wa gũkũ. Patience Mburu e gũkũ na e namba 60 kĩndũ. Patience Mburu e namba 60 kĩndũ na nĩ era ageni, "Wageni, welcome to the most trusted company." By the way, Oh, yes. wenyeji mukaribishe ageni. Rĩu ũrĩa mwĩra, "Welcome to the most trusted company." Oh my goodness. No. Amazing. No cio uga guo. Etagwo Patience Mburu. Patience Mburu. Ĩĩ, na e namba 60 kĩndũ gũkũ. Rĩu no no thĩinĩ wa family gũtiga kana keho kega kega, ĩĩ, gatũkaga ageni mũrango-inĩ kamera kainde muonie nyũmba. Wow, that's good. Rĩu koguo andũ arĩa maigithĩtie gũkũ no makaribicie ageni nĩgetha, na rekei ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe kĩrangeria na project ĩno nĩ atĩ wakora mũndũ wa Germany nĩwe ũgũrĩte haha, hau kenda hena mũndũ wa kũrĩa North Carolina, hau hangĩ hena mũndũ wa kũrĩa Manchester City, hau hangĩ hena mũndũ wa kũrĩa Vancouver. Nĩwona? Baruthi, reke ngũteithie, ngwĩre atĩrĩrĩ, ũndũ ũmwe ndĩkĩtie kũmenya na Atlanta Highway Gardens, ũririkane almost over 90% ĩgũrĩtwo nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ, marĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Na ngiuga nja wa bũrũri wa Kenya rĩ, tũraria ũhoro wa thĩ ng'ima. Atlanta nĩ ya thĩ ng'ima, andũ a Ngai. Atlanta ene maumĩte thĩ ng'ima. From all corners of the world. Thĩinĩ wa Atlanta rĩ, kwĩna ndagĩtarĩ wĩ Canada. Thĩinĩ wa Atlanta rĩ, kwĩna pilot wĩ Germany. Atlanta gũkũ rĩ, Hena engineer. Kwĩna engineer wĩ USA. Of course. Ngwĩciria andũ acio othe mangĩcokanĩrio thĩinĩ wa Atlanta rĩ, merwo make mĩciĩ gũkũ rĩ, rĩrĩ itũra rĩ, ona Runda ndĩngĩrĩkuhĩrĩria. Ndakwĩra. Ona Runda ndĩngĩkuhĩrĩria itũra rĩa mũthemba ũyũ. Ĩĩ, tondũ nĩ njũĩ megũka rĩu na rĩrĩ na maũndũ mao. Rĩu tuge engineer ũrĩa wakaga manyũmba kũrĩa Amerika rĩ, na eho nĩ ndĩramenya eho ngĩgweta ũguo rĩ, okere andũ tũtigwaka nyũmba cia mũthemba ũyũ, tũgwaka nyũmba cihana ũũ, na siwa rĩ, tũtikuonereria barabara, tũgũthondeka ĩtagwo atĩa ici cia kĩrĩa? Septic. Septic cia kũrecycle. Nĩwona? Biodigester. Na maĩ macio magakorwo atĩrĩrĩ, atĩ mũrahũthĩra maĩ magĩthondekagwo rĩngĩ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, no gũke tekinoronjĩ nene mũno gũkũ, na no gũke maũndũ maingĩ mũno gũkũ, gũkorwo atĩ thĩ yothe rĩ, ĩ thĩinĩ wa Atlanta. Oh yes. Yes. Rĩu rĩ, Koguo mũndũ ũrona Atlanta na njĩra nini rĩ, ambie kũmĩoya atĩ andũ acio mũthenya makambia kũingĩra Atlanta kuga nĩ maũndũ mareka rĩ, gwakorwo kũrĩ ũhoro mũnene. Nĩguo nĩguo. Na nĩkĩo twauga phase 2 ya Atlanta, mũtigane nayo oro ũguo. Oh yes. Horere oro ũguo. Ĩyo reke ikare hau. Reke ikare hau. Ĩyo tũtiramĩendia. Tũrarĩ tũmĩendie no kũringana na nguruthi ĩrĩa kũndũ gũkũ kũrakũra, tuona aca tũtambe twĩigĩre. Wacha ikae hapo. Rĩu rĩ, na nĩ mũrĩmi aroiga na mũtikendie ciothe mũtene mũriganĩrwo nĩ Bishop Ben, Reverend Ben. No ya Reverend Ben ĩkĩrĩ ho, ona ingĩkiuga nĩ namba cigana nginya waha. Ah, good. Ĩni. Rĩu rĩ, Njũĩ nginya namba yayo. Ĩĩ. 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 Ya Keiko. Ya Ĩĩ. Keiko. Ũrĩa rĩ, Eh. Gladys Mataiga, mimi niko namba 7, sijasahau. Eh. Patience Mburu ni namba 6, ndiye kwa 60 kĩndũ, 66. Ĩĩ. Ndingĩriganĩrwo. Ĩĩ. Kwĩna iria ũririkanaga. Eh, eh. Eh, ti ciothe. Ta rĩu ya mũndũ ũngĩririkana. Ona ũngĩmenyera kũhũragĩra mũtungatĩri mũno rĩ, Eh. aheanaga example nawe kani ta hĩndĩ ĩyo wĩ kũrĩa thutha rĩu rĩ. Eh. Ah, hĩ. Ĩ. Rĩu rĩ, ha mũndũ aranjũria nĩ deposit ya mbia cigana inbox. Deposit. Tacokera o rĩngĩ, deposit nĩ mbia cigana? Deposit nĩ 100,000. Yes. Na wona wagũra mburoti ĩmwe gatagatĩ ga icio 12, nĩ wehererio ciringi 50,000 automatically nĩ CEO ĩta discount ya mwaka mwerũ, 50,000 off mũthenya wa mwaka. 50,000 off. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo out of 670 weherie 50,000, ũkorwo we wagũra 620,000, deposit 100,000. Na Kenya ũkĩigua wega ũcio wehererio. Na wacoka wetĩkĩrio Ĩĩ. kũruta deposit ĩrĩa wĩnayo thaa ici thaa ici. Tondũ rĩngĩ no ũkorwo wĩ wĩra-inĩ, ũcoke ũmĩihũrĩrĩrie baadaye. Yes, koguo no ũkorwo wĩna 30,000 thaa ici, no ũkorwo wĩna 50,000, no ũkorwo wĩna 40,000, no ũkorwo wĩna 20,000, cirute ũcoke wĩihũrĩrĩrie tũibataranagia igana deposit. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo gũka inbox 0798 008 008, ĩyo nĩ namba yakwa, 0798 008 008, kana ya Mr Maina, 0720 203 721. Good. Rĩu rĩ, Ĩĩ. Andũ nĩ mahũre namba ĩyo kana mandĩke SMS. Yes. Maingĩre WhatsApp nĩ atwaranĩrie. Na nĩ njũĩ tũkiuma haha rĩ, icio mbuti ciothe cithaa nĩ tũgũtharanwo. Oh, yes. Tũgũtharanwo. Good. Na inyuothe mũkĩgĩra Atlanta, Ngai wa mũrathime. Na no ndĩmwĩre congratulations. Mũndũ wothe aregwatĩire mburoti ya Atlanta, congratulations in advance, tondũ marĩa me mbere nĩmo manene. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ. Oh, yes. Marĩa me mbere rĩ, nĩmo manene. That's good. Ũrona wendeirie mũndũ kĩndũ, gĩgathiĩ gĩkamũcabu wega, akũrehera mbũri, agakwĩra ndoka gũcokia ngatho. Andũ a Atlanta rĩngĩ nĩ magarehe mbũri gũkũ matwĩre twoka gũcokia ngatho. Na niĩ kĩndũ kĩangenia ndĩmwĩrĩire andũ a Atlanta, nĩ njirani ũyũ tũtamũgwetagĩra. Ĩĩ, na tũtikũmũgwetera. Mũgoka mũyone na mũgũnda wake na mũirige. O rĩrĩa nja maĩ harĩa. Ĩĩ. Atĩ tũka nĩgetha twĩcirie ũrĩa tũkũhingũra phase 2. Ya Atũma Atlanta. twĩricũkwo. Twĩcirie tũrĩkie na phase 1. By the way, andũ a Ngai, tũka nĩgetha twambĩrĩrie kwaria ndeto cia phase 2. Ĩĩ, twambie kũmũbira phase 2, no nĩ twamba twarũgamia ũhoro ũcio wa phase 2. Nĩ atũma twĩricũkwo. Ona tũtikwendia phase 2, twatĩra nĩ yambe ikare hau. Koguo inyuĩ mũragĩte na phase 1, congratulations in advance. Oh, yes. Na mweterere muone ũrĩa Ngai ekaga. Rĩu rĩrĩa ya Investors Day rĩ, hau nĩho baba wanyu okaga, mamu wanyu, agakũria, "Wanjirũ, ko ũtamenyete mburoti icio mũkĩgũra ũgũre na ithatũ, kaĩ mũtatarĩirio? Ko mũtarĩtwo nĩgetha ũmenye mburoti icio nyũngĩongereire?" Ĩĩ. Kũrĩa moragia kũrĩa Texas kana hena ndigaru kana Dominion. Yeah, ma, woi. Dominion no kuma tũramoragia kana hena ndigaru. Ĩĩ. Wega witũ nĩ ũndũ ũmwe, barũthi, kĩrĩa twamerĩra nĩkĩo makoraga ngero. Size of the plot is 50 by 100 kana 8. Na ĩihũrĩte ng'a. Ĩĩ. Rĩu kĩrĩa megwĩka nĩ ũndũ wa tũtikahũrwo nĩ heho mũno rĩ, moke inbox ya 0798 008 008 wĩko na kĩũria kĩngĩ o gĩothe, 0798 008 008 kana 0720 203 721, ĩyo nĩ ya Mr Maina. Ũka twaranĩrie mũndũ witũ na mũgũnda ũyũ ũkomeire highway. Sawa sawa, bye bye. Thank you so much. God bless you.